Arutani arĩa mekinyitie semina-inĩ cia gũthomithia kĩrathi kĩa grade 10 mwaka ũkĩte maugĩte matinakorwo magĩtaũkĩrwo nĩ maũndũ maingĩ ũndũ ũrĩa ũmatigĩte na kĩhĩngĩca kĩa ũrĩa magakinyanĩria mathomo ma grade ya 10. Arimũ arĩa mathire training, the 1/3 teachers, na arimũ marĩ very confused. Amwe matiamenyaga kĩrĩa marathomithio na va mabuku reke njuge tũtirĩ mabuku ma grade 10 as twetereire grade 10 tũtiũĩ tũgũthondeka schemes of work na ndũĩ. Oho maugĩte atĩ namba nene ya arutani matirĩ maramũkĩra morutani ma kĩrathi kĩa grade ya 10 na mabuku gũkorwo mataumĩte nginyagia ndagĩka ĩno nĩ ũndũ ũngĩ ũngĩkĩra igeca ũkinyanĩria wa gĩthomo gĩkĩ. Nĩ igoka ndĩraiguĩte nginya publishers makĩnegena tondũ nĩ kũrema matarĩ marĩho buku cia grade 9. Ugo no nginya ni mawithũndĩte gũthondeka buku cia grade 10. Bado tũtirĩ tũramenya no akathomithia some of the subject ta community service, indigenous language, ta rĩu nĩ mũrakigua ruga ĩrĩa ndĩraria na barĩa thomithagia matearagia taniĩ. Marĩtio hĩndĩ ya kũrugũria kambĩini cia itĩ citiganĩte cia kĩama kĩa arutani gĩa KUPPET rũhonge rwa Kiambu iria cigatabanio mweri wa Januari mwaka ũkĩte. Kũrĩ na ũhoro wa interns na nĩ ngwenda kuuga atĩ nĩ twĩrĩgĩte gũthiĩ igoti-inĩ na igoti rĩkĩruta orders atĩ ũhoro wa kwandĩka arutani mathomete na magakinyanĩra mũkamandĩka ta interns mũmarĩhage 17,000. Ũhoro ũcio igoti nĩ rĩareganire naguo na rĩkiuga ti wega, na ũguo nĩ tũrakĩenda kwĩra thirikari ĩgerie kũharakisha kwandĩka arutani arĩa ndagĩka ĩno moetwo ta interns nĩgetha tũkĩambĩrĩria kalenda ya gĩthomo mweri-inĩ wa Januari arutani acio makorwo maingĩrĩte thĩinĩ wa payroll marĩ permanent and pensionable. Arutani a oho makĩũria arutwo mandĩkwo mawĩra ma gũtũũra nĩguo kweheria mĩhĩnga ya ũnyihu wa arutani mathukuru-inĩ, makĩenda oho motungata ma ũrigitani thutha wa thama ya kuma Minet nginyagia SHA matigakorwo na mĩhĩnga. Nchire kuma mweri wa December nĩ tu move from the insurance provider Minet ĩrĩa ratũthondekaga tugathiĩ under the SHA ya thirikari. No ũndũ ũrĩa tũroria twĩ ta arimũ a Kiambu tũroria twĩtĩkĩrio ithuĩ twĩ ta arimũ tũthiĩ thibitarĩ o yothe kana nĩ ya thirikari kana nĩ ya private twĩtĩkĩrio to access medical services from any hospital in this country. Ngiriboto-inĩ TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.